Thengia ya gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ yao, aikari aya a itũũra rĩa Jerusalem mwena wa Thika rĩu marauga matikoretwo magĩikara na thayũ kumana na mũhera mũru ũrĩa ũkoretwo ũkiuma mũgũnda-inĩ wa mũndũ marigainie ũrĩa ũrĩithagia ngũrũwe. Kwa ihinda iraya, aikari aya maugĩte makoretwo makĩhingĩra nyũmba Aingĩ magĩkĩra tũrembeko twa kũhumbĩra maniũrũ rĩrĩa mũndũ enda gũthiĩ nja kuona gũtiikarĩkaga. We are so much affected na tũrĩ na challenge nene mũno nĩ tondũ we are not enjoying our freedom. Tũgĩũka haha kwarĩ na fresh air njega na nĩ tũikarĩte wega itũra-inĩ, kũrĩ na rĩera rĩega na tũgakenerera, but from last year tũkoretwo na mũndũ ndangiuma nja a enjoy rĩera rĩrĩa rĩ nja. No ũikarire nyũmba na ũhinge mũrango. Mũrukĩ ũyũ ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ gĩko gĩbuthu kĩa matigari ma irio cia ngũrũwe oho ũcũngĩrĩirie ngi iria ithamĩire mĩciĩ-inĩ ya aikari aya. Tũgeretie mũno, nĩ tũthiĩte nginya gwa sub county, nĩ tũthiĩte gwa county na gũtirĩ ũteithio tũkoretwo tũkĩona. Nĩ gũkoretwo na promises no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtuĩkĩte wa kũhingio. Tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ, gũkũ nĩkuo gwitũ, na tũngĩenda kũria kinya ũcio neighbour witũ etĩkĩre gũtujali ũguo kwagwetwo. Maugĩte mwene mũgũnda ũyũ ndaikaraga hakuhĩ na ũguo igeria rĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ rĩhanĩte ta rĩaringa ihiga, makĩenda thirikari ya kauntĩ kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩiguithanĩria na mwene mũgũnda ũyũ gũikarania na njĩra ya thayũ. So ithuĩ nĩ tũngĩenda kũhoya tũngĩteithio ũndũ o wothe tũngĩenda nĩgetha ũhoro ũyũ wothe ũke ũthire nĩgetha tũtige kũgĩa na challenges ta icio tondũ even our health ona tiga o ya mzee ũcio mũkũrũ ona ya ciana na ithuĩ enyewe nĩ tũĩ health is our wealth. Korwo aikaraga gũkũ rĩ, no tũkorwo tũkĩ engage nake maita maingĩ nĩgetha nake tondũ nake nĩ aratuĩka affected. O kũrĩa aikaraga rĩ, rĩu we tũtiũĩ aikaraga maica ma mũthemba ũrĩkũ. No ithuĩ twaikara gũkũ rĩ, tũngĩenda nake akorwo akĩigua mathĩna macio marathumbũra andũ a gũkũ, nĩgetha akorwo na experience ya kũmenya kana andũ acio makĩnegena rĩ, kana nĩ justified. Mwene mũgũnda ũyũ ũrĩa ũtanenda kwaria kamera-inĩ augĩte nĩaracaria ũrĩa egũcenjia ũrĩmi ũyũ nĩguo ahote kũingĩrĩra biacara ingĩ o kahora. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ.